Akiaria thutha wa githomo gĩa thikũ 3 ya gũthomithia ciana mĩtugo na mĩikarĩre mĩega, komicona wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti orĩtie marigitari mateithie kũhũrana na mũtugo wa kuruithia airitu, tondũ mũtugo ũyũ rĩu ũratabanĩrio thibitarĩ ciana irĩ cia ngenge. Kwa hospitali tuko na nurses, tuko na doctors, tuko na wale wanafanya kazi huko. Lazima pia na huko pia wachunguze hiyo maneno, kwa sababu ikiwa anafanya mtoto akiwa mdogo, ila atakuwa amefanywa katika hospitali ama katika akienda kwa kijiji. Mutumia wa gavana wa Narok Sara Tunai, uria ukoretwo muhari-ini wa mbere kuhurana na uruithania wa airitu, orĩtie arutwo kuregana na iko cia tene na kũgĩa nda marĩ anini, akimera mathie na mbere na mathomo mao niguo mahote guteithia gukuria kaunti yao. Nyinyi kama mko university unasoma medicine na mtoto anakeketwa huko nyumbani, umefanya nini? Na ni kwa nini? Kwa sababu gani wewe ambaye unafanya law, medicine, engineering, ukienda nyumbani useme hiki kitu ni mbaya? Kwa nini hautasikika? Na nataka kutupa hiyo challenge kwenu nyinyi pia ambao mko hapa leo. Nyinyi ni ambassadors. You are our ambassadors against all these challenges ya FGM, teen pregnancy. Igongona-inĩ rĩrĩ, arutwo marathomithirio maũndũ ngũrani ma mũtũrĩre ta ũkinyanĩria wa ihoto ciao, gĩthomo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kuringana na uthuthuria wa Ministry ya Githomo, kaunti ya Narok ni imwe ya iria iratongoria harĩ ciiko cia uruithia wa airitu, ciana kũhika tene na kũgĩa nda marĩ anini, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aingĩ ao gũtiga cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ, Ua wa Werũ.